Aria mari makanjura ahau kabere mbere ya kugarurwo gwa gatiba riu mari na itanya ria gwikuria na njira ya gwaka iganda na manyumba ma kuhurira biashara kuria riu maugite ni megukorwo makihoya thirikari nene kumateithiriria gukinyaniria ithugunda riri. Ni tukugeria kwariria ministry ya housing turore uria ingituteithia mahote guteithiririo nigetha itura riri riakwo nigetha tuhote no tugwaka no tugukorwo no uria tuguthugunda ni tondu ni twatigia space ingiakwo ona korwo ni park tupakagirwo matunda guku ona korwo ni ndona na harugongo ni twanjiriria muigithio mwe ni erutire gwaka kiganda gia kupaki makorobia. Makiaria mari mwena wa Mithini gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a makanjura aya maugite itanya ria uria kinyanira ni rigucangira hanene gukura kwa itura riri na matura mangi maria mairigiceirie. Na ni turehoka ona hindi iyo gugukorwo gugiakwo kundu guku tondu ri mundu ni agira na gataito ndigake ni gukugia na anake ingi aria matari mawira ni mekuona mawira akorwo ni handi ya ziria twinacio guku ni guteithika tondu nikuo thimiti riguragwo cuma ni kwiriumaga uguo itura ri ni rigukura na njira iria yagiriire. Makiria ya amemba 285 nio magairwo mugunda wa eka 27 riri ikereka ria mbere guku makiuga matanya mao ni gwikoria. Nyo muthi ni ngenete muno ni undu wa gukorwo ati ni thite rwaya muno rwa gukorwo jeteire taito ici twaheo umuthi uri na ikenere muno tondu wa gukorwo ati taito ici tucieteire kiruta muno tukorwo tukiura kiruta muyaka 10 riu na ni uhomu ne tondu kuna ati umuthi tugite na taito ici uri ndaigwa ugenetie muno na ngakenera nginya ni kwenda gukuria kia kiu giakwa nigetha gitigatu gia gukoma no ni gukuria nigetha ndione kindu na ndeithie thirikari. Na niguo mahote gukinyaniria matanya mao riu ni makihoete thirikari ya Murang'a hamwe na thirikari nene kumakinyiria tabarara cia uthii wa na mbere iria ni hamwe na mai thitima na bara cia thiini gatagati ka mangi maingi. Ni tukwenda mai maingirio guku thiini turona thitima igithio na guku kianda ni tukwenda ingirio guku itambio guku thiini wa ploti ici ni tukwenda nginya barabara ithondekwo wega ciikirwo Maram Feeder Roads nigetha tuhote kuhuthira. Nake spika bunge-ini ya Murang'a Ndwati Kariuki ni uritie atongoria ngathi-ini citiganite kwambika tabarira cia uthii wa na mbere na iria igutigirira ni ciathondekera mbeu njithi mieke ya mawira. Tuhorwa kwandika yuthi wira ndukena project iria cingiandika yuthi mawira maya no kwaria na kurira na andu aria angi na kurira na raia ati mawira ni magite muno koguo hari andu ndiraria nao tuthi twarikania nao ati thiini wa gicigo giki kia mithi twata gukona industry ya gukuria nene muno ya gukuria makuno toma kuria Kenya kinya magutwara na nja na ngwiciria iyo ni njira imwe ya kuonera andu aitu wira tondu macio mangiuka haha kwina mubango ati ona andu aguku ni mari kuragia makuno macio macoka makanderia kambuni iyo irikoragwo ikiendia ruraya. Ngiribotera Njata TV kuma Mithini Maragwa kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.